Nyamũ rita rĩrĩ onekana ta atarenda kũhuha Samidoh ũrĩa wakorwo o rĩngĩ akĩrigithia wona nĩ guoka kũrĩ gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo wa kairĩtu kao Nimũ, karĩa magĩkorirwo magĩtanahĩrwo nako ona 26 February mĩaka 4 mĩhĩtũku. Karen Nyamu o rĩngĩ nĩonekana kwaga gũkenio nĩ mĩtugo ĩno Samidoh eigĩrĩire wona nĩ guoka kũrĩ ciana ciao igĩrĩ. Erĩ aya makoretwo na ihinda iritũ mũno harĩ kũrera ciana ciao kuma makorwo magĩtigana. Rĩu Karen akĩonekana kwanĩka Samidoh nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo akĩ ignore fourth birthday ya kairĩtu kao. No before tũmũrĩke ndũmĩrĩri ĩrĩa ningĩ Karen andĩka na yonekana ta ya gũcinũra Samidoh, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũkĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Karen lately nĩ aronekana kũnogio nĩ mĩtugo ya Samidoh gũkorwo akĩrigithia wona nĩ guoka kũrĩ ũreri wa ciana ciao, where else akoretwo akĩrĩ very active na ũreri wa ciana ciao hamwe na Eddie ona matakuhanĩrĩirie. Nyamu na Samidoh welcomed their daughter on 26th of February mĩaka 4 mĩhĩtũku, a few weeks before Eddie onake akorirwo agĩciarĩra Samidoh, na drama ĩrĩa yarigicĩirie Karen Nyamu gũkorwo agĩtanahĩrwo na mwana wa Samidoh at the time no nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere, no nĩ ũndũ wa ndigano yao kana gatagatĩ wa erĩ aya makonekana nginya gũkorwo magĩcinũrana. Samidoh onekana kwĩrigithia atĩ nĩ mũthenya wa gũciarwo wa kairĩtu kao na Nyamu, kũrĩa Nyamu akorwo agĩkũngũĩra kairĩtu kau kao akĩrĩ o wiki, no Samidoh akorwo akĩonekana we birthday iria agũkorwo akĩtambũra publicly no cia ciana ciao na Eddie. No wona nĩ guoka kũrĩ ciana ciao na Karen, he pretends ndarona kana ndararirikana, kaũndũ gakorwo gakĩrakaria Nyamu this time round, na akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri yonekana ta ya gũcinũra Samidoh, kũrĩa Nyamu athiĩ na mbere na akorwo akĩandĩka atĩ "It's cutest little thing birthday and just like that my last born is 4. I see so much of me in her. She fills my heart with gratitude. I'm so excited for the years ahead. Watching this one grow will be so much fun." Andũ matinakorwo magĩtigĩra ndeto icio ihorere hau harĩa ndũmĩrĩri ya Karen Nyamu yakorwo ĩgĩthirĩra, no nĩ magarũrũka mwena ũyũ ũngĩ magerio gũcogotha Samidoh kuona kana nĩ agũkorwo akĩandĩka o kaũndũ gũkorwo akĩ wish kairĩtu gaka kao na Nyamu a happy birthday, a happy fourth birthday. No Samidoh ndanakorwo nginya agĩcokeria mafans ake, arĩa aingĩ ao makorwo magĩitũrũrĩra Karen Nyamu ndũmĩrĩri. Deborah Kĩra Nyamu alijua tu hananga kichwa mzuri, yet she continued gũkorwo agĩciara na Samidoh. No yo akĩandĩka akiuga, "Mizinga irudi tu kwa wenyewe." Karen Nyamu akĩonekana kũrutũrũrwo nĩ andũ akĩrwo atĩ ona agĩthiĩ na mbere na gũciara na Samidoh nĩ amenyaga mĩtugo yake nĩ ĩrĩkũ. Ndigũkorwo ngĩtenderithia ici makĩria, ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria nawe down the comment section. Make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tũcemanie na our next one.